ria Naivasha nĩ iria rĩrĩ ngumo nene mũno ũtegi-inĩ wa thamaki, na kũringana na rũhonge rwa ũtegi wa thamaki, iria rĩrĩ rĩaya kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa thamaki matukũ-inĩ mokĩte kumana na kũingĩha gwa ciĩko ici ica ikuhĩ. Itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria ũnyihu iria-inĩ rĩrĩ, Ministry ya ũrĩmi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora ciĩko ciothe cia ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ. We may need a little bit more time, so we will keep reviewing as we go on, but we expect that the governor atakuwa akizindua hiyo task force in the next maybe within a week or 2 weeks time. Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno augĩte andũ aingĩ mahũgũkĩire ũtegi wa thamaki kuma rĩrĩa marũgamĩirio wĩra kambuni-inĩ iria marutagĩra wĩra. Our license is 1 boat 10 nets. Utapata kwamba mtu amekona boat moja na net 300 ama 100. So there's a problem with the way that the licenses are being utilized. And that's what we're saying, that we need to deal both with the illegal fishermen, but also even with the legal ones, they need to follow the rules. Mwena-inĩ wake, Minister wa wonjoria kaunti-inĩ ĩno augĩte kũrĩ na mĩeke ya mawĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Naivasha, kĩrĩa augĩte nĩ gĩkũhũra njeki ũtonga wa kaunti ĩno. We have formed a team of business people and government here to negotiate with the government such that we don't export the jobs from Mombasa here. We need to impact on the people here. Gerifotera Kameme TV, Jetagwa Muringi, Wagure.